Mwena wa Karinga Gatondo kaunti-ini ya Kiambu mihang'o-ini ya gwethana na andu mena wathe na mena kio kia gwika maundu mao ona mari na wathe na gwithema kwihoka guteithio ndiracemania na muthuri uyu Patrick Kiarie. Uyu wathe wake ni wa kuguru kumwe ni gukuhi gukira kuria kungi na uguo kuhe mwiri wake urito wa kwihanda ta andu aria angi. Muthuri uyu kio giake kiambiririe kuma ari Nairobi kuria arutaga wira wa kuhurira andu iratu hamwe na kuhihia mbembe. Wira wonekanaga ta utari umithio munene na wa andu matehotete. No itikia kana urege kumana na wira ucio muthuri uyu ni ahotire kugura buroti guku Karinga Gatondo na keiga wira uyu wa kwendia irio cia mahiu hamwe na cia kuhuthirwo ni andu. Na to wira uyu enaguo ena ginya githei kia guthea mutu. Niwe wirutagira wira wa guthea. Arikania na githei akaingira kwenderia andu mai. Mawira maya mothe ni make na ginya kuraihu na guku ari na mugunda wa kahua. Giikaro kia mwanya nake ni arandariria moritu maria acamanitie namo miaka mingi mihituku. Ni ndaciarirwo uguo kunyona mwaka wa 1944 na ngikinya nginya guthie nathari na thomeirio nathari cia guku ona thukuru ndathire o ici cia public ndiathire cia disabled tonde iguaga hana ta andu aria angi ngereire maundu maingi muno ndathoma kuma class 1 nginya 8 ni ndathire Nairobi ndakuhetuka wega na ngiambiriria kwendia ngatheti na kuhura iratu rangi niguo ndakire nyumba na iratu na ngatheti na ndaikaranga mwaka wa 70 niguo ndagire na mutumia. Ni maingi itangihota gwika riu tondu ta gukirima ndikihota no ngahi ta gutemengera ng'ombe mahuti ndeheirwo mahuti hau tondu kirio nacio no ndingihota guthie gutua kana ngatue ii mutumia akuwe. Urito makiria wokagira agithie na kiuma Nairobi kuona no nginya ahuthire muti uyu muraihuma. Ku kwari morito maingi muno tondu twahuragira kundu nja na ngatheti turenderio anja no tondu riu guti undu ngihota gwikari na ndihota gukombora nyumba riu no nginya ungiaurirwo kuu nja na ngatheti ciaku na iratu ciaku ukihuraga riria uguthie na muti uyu ringi kuira ni utirihukaga na no ugwe ningi ukihaica ngari ndungihota kuhaica tukari tutu nini tondu wahota kwa kuiganira no nginya ringi na ringi ukone hakuhi tau ni ndi hau bakirisi ndathia nginya Isiri maguru ni uria ngari ciarehe thina hwaini tondu ndihota kuihaica riu ngona maguru ni moicia. Hii thiri yaku ya kugacira na njira ino yari iriku kuona andu aingi ni marutaga wira wa kuhura iratu na mawira mangi na muthia makaga umithio munene wa wira uyu? Ndekire uguo ndambite hau ndatigeirwo ni mundu tondu ni mbere ndaheagia mbembe ndagira marigiti mbembe riu haria ndaheagiria hari na mundu wahuragira iratu ha na ringi ni andigaga riu andiga ndona mundu akienda kuhurirwo kiratu ngamba ngatigana na mbembe ngeka atia ngahura ngiona wira wa iratu niguo mwega na ngatheti niguo ndathire ngicaria handu hakwa ngeiga wira wa iratu na ngatheti ngitigara mbembe ni undu wa kuona mathina macio mothe na ni na ndikire ndandikwo ni mundu ndingionire teni yakwa ni ihuthire tondu hindi yo tugiaka ici tiakiri goro ta uria riu ngiaka ndona teni hindi yo twaheagwo twathia posta ukaheo kanyamu keo kabuku ugaikia bia riu riria urienda kudeposit ugathie nako bengi hau posta gakahingurwo ni andu a bengi okoke na ciringi 50 mai kuigira
hihi nĩkĩ gĩkũheaga hinya ũguo wa kwĩrutanĩria wĩra-inĩ waku? Ndetĩkirie tene tondũ ndagĩciarirwo ũguo na ngĩĩtĩkĩra. Ningĩ ndathiĩ Nairobi ngĩkora andũ aingĩ mũno mena mawathe, rĩu ngĩiganĩra biũ. Nĩhoyaga Ngai mũno hote kũruta wĩra, tondũ nĩũguo no ndĩrakĩruta wĩra ũyũ, no ndĩrathĩa mbembe na no niĩ nyiki, no ndĩrendia maĩ, ona kũu nĩ njigĩte ngũkũ cia nĩũndũ wa takataka ĩno irĩage. Ndũĩ wathe ti kwĩremwo, na mũndũ no nginya akĩrute wĩra, tondũ ndingĩahotire kũrora andũ aciari akwa igũrũ tondũ matiakĩrĩ na hinya. Ona customer ciakwa itigĩkenaga mũno, ona ta rĩu ngĩhingũra ũguo megũkaga mambĩrĩrie gũthima, njikarĩte o haha. Ona nĩmangũragĩra gũkĩra nduka ici ingĩ ũrona ciothe ihaha. Muthee Kĩariĩ nĩarathingata andũ mena wathe na arĩa matarĩ kũmenya marĩ na ũhoti wa mwanya thĩinĩ wao, na no meke maũndũ manene mangĩtua matua marũmu. Mũndũ ũcio wĩna wathe rĩ, okorwo nĩ kũgũrũ nĩ kũmwe nĩarutithie wĩra gũkũ gũtarĩ na wathe. Okorwo nĩ guoko nĩarutithie guoko kũu kũngĩ gũtarĩ na wathe, nĩgetha ahote gũthondeka mũtũrĩre wake wa gũkũ thĩ. Nehoke Ngai mũno. Nao andũ acio matarĩ na wathe rĩ, na matirenda kũruta wĩra rĩ, nĩndamahoya marute wĩra, tondũ mũndũ ekũgimara gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo amũrorete igũrũ, tiga we rĩu arutire wĩra. Ningĩ nĩndĩmahete sample haha, nĩmonaga ndĩna nduka ndĩrathĩa mbembe na no niĩ nyiki, ndĩendia maĩ, ona mũgũnda no thiaga tondũ ndĩkĩrĩ na kahũa. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ. Rĩu kĩoneki gĩakwa rĩ, rĩu no thondekire mũtũrĩre wakwa tondũ ndĩkĩrĩ na andũ agima. No kĩoneki gĩakwa rĩu nĩ njarie plot ĩngĩ gũkũ, njake ngomborithagie, tondũ nĩngũgĩkũra makĩria ya hau, nyonage thondeke mũtũrĩre wakwa. Nĩma atĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta wĩra one na wathe, no eremirwo, na wathe ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.